Nĩ ngatho ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ itũra-inĩ rĩa Kiroe, na itũra-inĩ rĩrĩ nĩrĩo gatagatĩ wa barabara ĩrĩa yambĩrĩirie kwenjwo ya kuma Chungamari gũthiĩ nginya itũra rĩtagwo Makutano, barabara ya kilomita 4, no kũringana na ũrĩa kũhana yambĩrĩire kwenjwo ĩgĩcoka mwene kandarathi akĩyeheria, nĩ gũkorwo kuma mweri wa 7 engineer kana contractors arĩa makoretwo makĩruta mawĩra matiganĩte nĩ meherire mawĩra-inĩ mao nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩhwo, na kwoguo kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte aikari aya rĩu kũrũrũngana makĩenda barabara ĩno ĩcokio ũrĩa yarĩ kana ĩkĩrwo rami kũringana na ũrĩa merĩirwo mĩeri 8 barabara ĩno ĩkĩrugũrio. Na hihi ngwambĩrĩria nawe ngũrie atĩrĩrĩ, nĩ mathĩna marĩkũ mũkoretwo mũkĩgerera maya maratũma mũrũrũngane mũthenya wa ũmũthĩ? Ithuĩ twĩna thĩna mũnene mũno gũkũ wĩgiĩ bara gũtiga yenjwo, na nĩ bara yarĩ na mahiga, tĩri ũkĩoywo ũkĩigĩrĩrwo mahiga igũrũ atĩ nĩ tũrenda gwĩkĩrĩrwo barabara ya rami. Contractor acokire agĩũka agĩkua itinga rĩake na rori na agĩthiĩ na ndatũhe gĩtũmi, ona gũtuĩka nĩ twetĩtwo bara ĩno ĩkĩanjĩrĩria kwenjwo na tũkĩrwo nĩ barabara tũrenda gwakĩrwo ya rami, na tũkĩrwo tũheane nginya point cia mũgũnda nĩgetha twakĩrwo bara njariĩ. Tũkĩheana na tũkĩheo thikũ 10 tũkorwo tweheretie ngiri citũ. Tũkĩeheria ngiri nginya andũ arĩa mateharĩirie, tũkĩirigũra mĩciĩ itũ. Andũ amwe matiahotire gũkorwo mairigĩte mĩciĩ yao wega. Barabara ĩgĩcoka ĩkĩanjĩrĩria kwenjwo. Nĩ andũ aingĩ maiyĩtwo ng'ombe tondũ matiahotire gũkorwo meheretie. Nĩ andũ aingĩ maiyĩtwo ng'ombe tondũ ti andũ aingĩ mahotire gũcoka kũiriga thutha ũcio. Rĩu twĩna ruo rũingĩ mũno tondũ gũtiragereka, gwacicĩa hanini andũ matirahota nginya kumĩra. Arĩa marathiĩ thibitarĩ ona arĩa marathiĩ mawĩra, nduthi citũ itirahota kumĩra ona gũkinya bara-inĩ ya rami ĩrĩa twakonektagwo nayo, bara ĩno yekĩrwo rami. Rĩu kwa ihinda rĩrĩ nĩ atĩ aikari aya mararora igũrũ makona itu rĩatũtungĩria na mbura nene ya kĩmera kĩa njahĩ ĩkirie kura, makainaina nĩ kuona bara ĩno rĩu kwa ihinda rĩrĩ marauga ndĩngĩgereka nĩ gũkorwo matĩri macokanĩrĩirio barabara-inĩ na kũrĩa mageraga kwega gũitĩtwo mahiga gũgathũka. Hihi mam, nĩ mathĩna marĩkũ mangĩ mũkoretwo mũkĩgereka kwa ihinda rĩrĩ? Gũkũ tũkoretwo tũkĩgerera mathĩna maingĩ, ta ona atumia matua kũgĩa ciana tũkoretwo tũkĩmakua na ciande citũ, andũ magakuĩra gũkũ kĩanda, tũkaremwo nĩ kumĩrĩrio nĩ ngari, tũkamakua, ona nĩ tũrwarĩte ciande nĩ gũkuaga andũ. Ũndũ ũcio ũngĩ maitho, ona ciana nĩ cirwarĩte maitho, tũrarigwo nĩ atĩa, ona ithuĩ maitho nĩ marwaru, nĩ rũkũngũ kũingĩha, na gwatuĩkire nĩ maĩ, maĩ nĩ makĩagĩrire, rĩu kũmenywo nĩ atĩa, kana magĩũke makĩhande bara. Ĩĩ, andũ a nduthi nao makoretwo makĩgũithia atumia gũkũ bara, tondũ rĩu rĩ mũndũ ũcio ageri gwĩ control nduthi ĩkagwa. Ĩĩ, twĩna thĩna mũingĩ mũno bara. Okay. Aikari aya marauga nĩ makoretwo makĩgeria kwaranĩria na atongoria a gĩcigo gĩkĩ makĩria mũmbunge wa gũkũ Peter Mwathi ũrĩa kũratuĩka nĩwe warugũririe barabara ĩno na akĩmerĩra atĩ mũico wa mwaka ũcio ũrathirire barabara ĩno ĩgakorwo na rami. No kũringana na ũrĩa ngũgũtarĩirie hau mbere atĩ injinia wa gũkũ kaunti ya Kiambu arauga contractor aingĩ arĩa makoretwo makĩruta mawĩra nĩ meyeheretie nĩ kwaga kũrĩhwo, na koguo gwetereirwo kana kũrĩ na mbeca cia keheri ingĩoneka nĩguo barabara to ĩno ona icio ingĩ ikorwo igĩkĩra. Kana mũkuga mũkwendaga atĩa? Rĩu ithuĩ tũrĩ arakaru mũno nĩ ũndũ wa bara ĩno kuma hĩndĩ ĩrĩa yarũgamire mĩeri 8 mĩthiru, kuma hĩndĩ ĩrĩa yenjirwo twĩna mathĩna maingĩ mũno, na nĩ tũroria thirikari ĩingĩrĩre ũhoro ũyũ tondũ tũreciria nĩ harĩ andũ, na mũno mũhecimiwa witũ Mwathi nĩ tũragwĩta ũke ũrore ũhoro ũyũ tondũ tũreciria harĩ ũndũ wathũkire. Contractor oimire gũkũ atatwĩrĩte ũndũ, no matinga tuonire meherio, na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ tũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno. Mbura ĩyo mũrona ĩrorete kura hĩndĩ ĩrĩa gũtatĩte gũkũ, gũkũ nĩ tũteire irio mothoni magatĩra andũ makarega gũka ũthoni gũkũ tondũ matingĩhota gũka gũkũ. Andũ nĩ makuĩtwo, tũgakua mĩĩrĩ kuma Mũtarakwa tũkĩrehe gũkũ Kiroe gũka gũthika tondũ ngari itingĩũka gũkũ. Anake aitũ na nĩguo marutaga wĩra mwega wa nduthi, nduthi ciao ciothe nĩ thũku. Rĩu gũkũ gũthũkĩte nĩ ũndũ wa nĩ tũrenda thirikari nĩ ĩingĩrĩre ũhoro ũyũ tondũ tũrona mbeca ici cia bara ĩno tarĩ andũ marenda kũrĩa. Andũ nĩ maheanire mĩgũnda yao na bara ndĩakagwo, andũ magĩthambia maĩ bara ndĩakagwo, twĩna thĩna mũingĩ mũno mũno mũno. Na handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Ndeiya kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.